Thirikari ĩrĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra nĩ ĩranyabara ũhũthĩri wa mĩcinga hatarĩ kwagarara watho kana mĩcinga gũkorwo moko-inĩ marĩa matabatie. Ũyũ arĩ nĩ ũmwe wa marĩa Kenya ĩkĩranĩire ngirimiti na mabũrũri mangĩ. And security and the Minister of Foreign Affairs. Nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩrĩ, mĩhang'o ya gwĩkĩra mĩcinga yothe rũri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 98% kĩa mĩcinga ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ maabitha borithi nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo rũri gũkũ, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ mbirarũ ĩgĩkĩrwo rũri. We continue facing evolving security threats, and the proliferation of small arms and light weapons remains one of the most pressing challenges in our region today. The consequent conflicts, violence, and instability in many of our communities necessitate bold and decisive action to address this threat. Weapons have to have names, because when they are lost, we need to trace them. So when you mark a weapon, you give that weapon a specific identity that if it is used, it can be recovered, it can be traced. Kũringana na PS wa ũgitĩri wa thĩinĩ Wilson Njenga, ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũmenya kĩhumo na thũgũrĩ ya mĩcinga ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩtio na gũteithĩrĩria harĩ gũtua matua ma ũrĩa ikundi cia wĩkinaĩ iria ihũthagĩra mĩcinga ĩno ikũng'ethanĩrwo nacio. This will help us identify the source and movement of such weapons and inform our decisions and responses in dismantling criminal networks involved in this trade. We have political tensions and insecurity. We're facing intercommunal violence, interstate violence, cross-regional insecurity, rise of terrorism, and we're seeing the ugly face of climate change as well. And all of this has serious implications. Rĩathani rĩrĩ rĩa gwĩkĩra mĩcinga marũri rĩarutirwo nĩ rũhonge rwa Rexa rũrĩa rũnyabaraga ũhũthĩri wa mĩcinga thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na ya gatagatĩ. Ona gũkĩhana ũguo nĩ gũkoretwo na ũritũ igeria-inĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ĩno, Njenga akiuga atĩ macini iria ihũthĩkaga gwĩkĩra marũri nĩ ikoretwo igĩthũka mahinda kwa mahinda. Considering that small arms and light weapons are responsible for a majority of deaths and injuries in armed conflicts, it is imperative that we enhance the traceability of firearms and ammunition. And having access to small arms and light weapons has serious implications on the women, peace and security agenda. Maabitha aya makwaragia kĩgomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa kĩharĩrĩirio gũkũ Nairobi gĩa kũnyabara harĩa mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo makinyĩtie mĩhang'o ĩno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ ma kũgacĩrithia ũgitĩri na gũthingatithia thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa NJIRA.